Rũcinĩ rwa muthenya wa gatatu rũhonge rwa NMS rũrokeire mĩhang'o ya kũgeria ũhũthĩri wa thitĩnji njerũ ya Green Park thutha wa mageria mangĩ matatũ ta maya kũgũtha ihiga mwaka mũthiru. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya ũkui rũhonge-inĩ rwa NMS Engineer Michael Cheng, nĩ mageretie gũthondeka mathĩna marĩa monire maita macio mangĩ mageretie kũhingũra thitĩnji ĩno. We have implemented all the other constraints that were there earlier. For example, we have expanded the roads surrounding NHIF area, Ngong Road, part of Ngong Road. And also we have created an express lane for the public service vehicle, both incoming and also outgoing, which is not being used by any other vehicle apart from the PSV. Mũgarũ na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerio na kũrũgamio rita rĩrĩ gũtwarithio kwa ihinda rĩa thikũ 4 ciũkĩte, na mwĩhoko wa atĩrĩrĩ nĩyo rita rĩa mũthia mbere ya thitĩnji ĩno ĩhingũrĩtwo biũ. Mũtaratara-inĩ ũrĩa ũgathĩkĩtwo, ngari ĩrĩ na ihinda rĩrĩa ĩhetwo ĩtagĩrĩirwo gũkĩria kuma na kũingĩra thitĩnji nĩguo kweheria ũhoro wa mũtindĩkano. The next 4 days we want to orient both operators and both passengers to know exactly how they are supposed to board, to know exactly which booth they are supposed to be in, to know exactly the timing that is required is 20 minutes for any PSV vehicle to be inside. At the time it comes, it's picked by our cameras, and the time of exit, it should be 20 minutes. Mũbango ũyũ ndwagĩte gũtetio nĩ athii makiuga mamwe ma maũndũ marĩa mabatie kũrorwo nĩ ũrĩa andũ arĩa marathiĩ gwetha ngari ingĩ taũni thĩinĩ mabatie gũkinya kwao. Nairobi Water Company ndasueli headquarters. Sasa kutoka hapa metoka Liruta, nimefika hapa nisuke, nitembee na kuanga na shida ya arthritis. Sasa nitembee kutoka hapa mpaka town, sijui nipande gani. Sasa nitaenda kupandia gari ya ndasuelia halafu ndio niende kazi. Already ni kama nitachelewa zaidi kuliko vile ningefika kazini. As from me, I'm coming from Ngong Road, naenda kazi Syokimau along Mombasa Road. You see, we used to go to town, alafu tupande pale 50 bob tukienda Mombasa Road. Sasa tukifika hapa tunaambiwa siji bei imechange juu wanachukua a lot of time. Kũringana na NMS, rita rĩrĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩthiĩte wega gũkĩringithanio na maita macio mangĩ matatũ mathiru, na atĩ mwĩhoko wao nĩ atĩ ngari ici itigũcoka taũni thĩinĩ. More buses are getting out as more buses are coming in rather than before. Initially, last time when we did the test run, by 8 o'clock, all the roads were jammed. Thitĩnji ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gũkua matatũ 300 nginyagia 350 ihinda-inĩ rĩmwe, na ibangĩirwo atĩ ngari 1000 nĩcio irĩkoragwo ihĩtũkĩire kuo oro ithaa, na kũhingia ngari itanyihĩire 20,000 oro mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.